ni maundu maya wendete muno kana ritwa riu one thing o mundu ni recalling yake taru Joy wa Macharia ri hena gacira Ngai amugeragia ta we muini wa mugithi na we mutangathi ukioikaine ni na ni wira wakwa ni gutangatha no calling ire ndina yo ri ni guteithiriria marriages turumenye maundu maya ni matirutanagwo we he mundu wakurutire ruto no your husband how na eroragira I think neroragira na tondu rimwe ni tukwirorera nake na rimwe tugakirorera tuga practice ura turoiga ati muga practice ne kwanurana ukigira thini wa industry no ya media ri first confirm kana ni calling number 2 ino ni industry ya mundu ageragio process ukarigo ni kiwetagira but finally Ngai ni okaga gukumiriria handu ni akumagiria handu tita wikuo era burige ndiamenya ka ndi muhikanu kana ndi muhikanu kana athugira tu no matire sure even them nguri atiriri munagera thiga tondu uyu ni muthuri wake ndokire akiri atiriri we urona mutumia aku Facebook roko idara ino guo ahuragirwo rwiri arubi ari angi hau ri urata wira mutumia no ara tagiruka guothe agadecide akuiruka gwa tondu no agecia ino ndugikara we woi ni wara mundu airuka wairuka ari akaiga Ngai ni inuka yuikana mweno mwe tabanga we mwaga numa Ngai kairu oka Beda ni aruere bada thiku cia andu marenda kwirwo ma he tata wiho tata wa murio ona kwina andu moigana tamuranaga ni njue kiwi ni gwaga kaigua kiuria atire mutamuranaga Jory one thing undu mwenda gukira ni mweka practice agiria tiriri mafans acidhia kwinira revi ni onyuaga ndimwire eni nake ndimuria tiriri nawe tata wa murio ri era ngurari mundu ore ndatindaga na mafans mau ni guthiathiaga akaina na nyina gira revi na tuthiario wa nyamu ino muragweta ya kwihotha tata yuri one thing Nina tata wa murio ri we are good friends na nikigwire atiriri tikuga ati ingiona kanya ndingika uguo ya wanyita tia wita ringi waita no igwa ni ndi mundurume na ni nyendete hiki tondu ndi na muhiki gwakwa ni ndiri ngi wow aruheni so number 2 ri tata ari ni mwega wow warora ni mundu murathime so but ni tondu wa dignity ya wira turutaga nake ri can you imagine ati turathie tugeka mwena uri ungi tugacoka tugeka show eyo veil ona heno eyo veil ingikorwo iho ni nditu muno no mbere na njoketie wega biu ri we wiciragia atia wa maitu mwendaga kuorote we wiciragia atia ta mwiroreri njuga atiriri no na the moment murarutithania wira na mundu mucoke mutamurane simple edi we watumore Ngai nugura muragweta edi we tore Ngai ithe tutire hinga wakure mutumia ngeikarira gite horia kamera yo karito ithete wa maitu ndie gwakware no ngemi no ngemi gwakere gwakwa kuhana atia go practice oro igwa nginya so arakirikio utuko kekire iriagwo ri ekajetire ya ni ndigeta andu taya ringi pas muriega ni ndiguku nini ndiguku na ndikero undu ni mundu umuthi ni ndikuo mwene kuaga rethire paternity kana ate njiguire nini ndira host umuthi na twina mugeni urutaga wira State House bamai nyenye house mwega
Riu ri no gituike host mwega i. No kota gikiambo kigithania andu mamenya witagwo atia. Ngari ya urugurute. Muthe ni ndewe. Ngari yaku ni iriba. Ni kuotha ici. Itagwo Joy wa Macharia. Karibuni sana. Muthenya wa muthe ni ndiragitereva. Waigua ni warugio bambu. Horere. Weterere ngari no nginya rithi haria urabatie guthie no. Ta ndege ukaingira. Ndege o hingira ri. Kana ndige. Itagwo atia. Ndi wega muno. Na ndi na uru. Yes, I'm good. Ndenda kumenya atiriri we ni uranagia witagwo ate ni wenda kuria witagwo ate. Ni njitagwo Ngugi Karanja MC. Macio no maritwa makwa, no maritwa mana me kibandi ni Francis Ngugi Karanja. Macio no maritwa maria ngoragwo ndi namo. Ndoka guku ni ndwa gitio. Kana mama wa murio. Abetige ndoka guku ni ndwa gitio kia riri. No mbere ucio ni birthday yaku. Na ndiramenya andu ngiuria ciuria. No ni ndiramenya ndio urabatara ni wenda kwiyuria. Nginya ndirakuria thibira ke nguria ri. Karibu sana. Mama wa murio. Kwero atia. Utira uru. Mama murio ri umire ku. Baba murere ibire riri. Mama murere amire riri twambiriria gwika tabarira ciigie murio. Citagwo ndamurano ndathano. Nigo kuregera tuthondeke horo ri tuga twaragi horo wa ndamurano ndathano na mutitimurano. Riu ri twambiriria ndathano ni ndathano ni ki ni riri ni uga okay uga ndathano ndamurano bas na nditimurano. Ndathano ni ki ndathano ni yo no we are talking about kindu kibwe ni murio we mwaganu ndikire mwaganu ndakira ndirakeri maundu maria mahutagia andu a kawaida. Okay fine. So andu makiona riu twambie kuringana na turaria maundu macio mothe turambie gutariria uhoro wigie uhoro wa andu kihiko-ini challenges andu makao thiini wa kihiko. Mukiona murio and one of the main thing ri by the way tondu we wi muhiku ri nani ndi muhiku ri muhikanu kira gitumaga andu eri mathi mahikani kira gituma mundu ime kwao athie kwa muthuri ri uti kindu kingi hapo agikorwo ucio niguo ndukurutaga kwa nyukurehe ri tubatie kwaririria imo muthe mutikaga kunjaga ni atiriri ni ndoka kwaria ha kuria ciuria no tutaragania ri ini okay fine kile tondu aigo ni prophet eta prophet ura mweru eta prophet Peter K aigo ni se murarutire ha wewe sawa anyway ni maundu maya wendete muno kana ritwa riu one thing o mundu ni ari calling yake taru Joy wa Macharia ri hena gacira Ngai amugeragia ta we muini wa mugithi na we mutangathi ukioikaine ni na ni wira wakwa ni gutangatha no calling ire ndina yo ri ni guteithiriria marriages turumenye maundu maya ni matirutanagwo we he mundu wakurutire ruto no ni maundu boka no riu ri andu matoi maundu maingi muno tukiona atire ha hena mweke wa gufundithia andu uria mabatie gwika twiraga mundu atiriri ndurabatara kuma nja ya kihiko muthuri kana mutumia oro ucio waku ri no mote gwikona nona nigetha mucio kiagirire na mukiona ndathurano riu ni gure mucio oyera ndi warathita ura ti ndathurano murauga atia pero auga atia ndenjaga wethe ndoyo no maritwa mangi twethaga mega handu ha kumite ngurari tumite undu nigetha ciana itikanyite ta turoiga. Okay na riu we ugituika ati ni urathi gutara na kawina gwaku ni ni ndina gwakwa ni married. Yes, I'm married. You didn't know? Yes, I am. Ni hikanitie na hikitie muritu etagwo Betty niwe mutumia wakwa no cio mutumia Ngai abangire akiona kamundu gaka tondu kuringano ni karabatara ndathurano ri ndirabata kuringana na wira we no challenges cia mawira maya turutaga Ngai agithie akingomie ni ndi toro ni agithie kinyumbira muhiki o hana ni o uria unjagiriire muguruki tawe ora we timuguruki but ni mundu muhoreri mundu taina maundu maingi muno kwina ndugi muno matinda makinjira ihi no twende kuona mutumia akwa koragwo hana atia kai mutumia akwa koragwo betwa atia niko ni we ndigitikira we ukoro but we she is very comfortable. Wow, okay. Betty ni ukona Ngai na maitho atire Betty ni aroragira kana ndimuri ni aroragira taburie your husband how na aroragira kauga aroragira I think ni aroragira na tondu rimwe ni tukwirorera nake na rimwe tugakirorera tuga practice uria turoiga ati muga practice ne kwanurana
Ni magugo ne kujukire mangai. That's how things are. But anyway, channel yaku ni cokete gwika wega muno makiria na ni murumiriri wa channel yaku muno ya Ngugi wa Karanja. Thank you. Nikio ngwendete. For some reasons, Ndi miendete muno ndauga muthenya umuthi no kinya. Karibu sana. Wa mbere, happy birthday. Thank you. Ya rucio. No muthenya umuthi ndigo kurehegere kamundu kara ngureire haria ne rwaci. Atiriri mundu gwitwo Ngugi wa Karanja. Thiini wa thabarĩ ĩno yaku kuma rĩrĩa wamĩambĩrĩirie rĩ ya YouTube ndambĩrĩirie mwaka ũmwe mũthiru. Yes, imakindinĩte mĩaka ĩrĩ. Kidogo tu. Oni ndrore 152 subscribers within 1 year. 152 subscribers within 1 year. Marutagwo kwaya. Ndiũĩ I can't explain. Mwaka ũmwe ndakona ndinĩte mĩaka ĩrĩ. 152 subscribers. Thank you. Nidi ndiĩ kũrĩa Ngai kamera ka undu subscribers andũ subscribers yakwa nĩ ngwenda kuoya mweke ũndĩ mũcokerie ngatho cia mwanya. Most of you ndimũĩ no nĩ mũnyendete mũno. Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩtĩkagĩra gũ subscribe na gũ share na gũ comment na kũ like videos citũ. Ngai akũrathime nawapenda tu sana. Nyinyi ndio nyinyi. Rĩu rĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie nyamũ ĩno rĩ harĩ challenges na before then challenges ni kwamba wathire thukuru wa guthomera uhoro wa media kana ni atia gwathire wa mbere ri wa mbere ndathire guthomera wira wa media na ndathomera wira wa media ri tondu hau niho nawe ri guka kuingira haria ri twacokire gutungana ri ndarikia ndithie ngithire attachment radio Maria ngithie attachment radio Maria ndarikia ri ngithie ku meri 6 ni hatara mundu wa gicagi urimaga gicagi uchapite ugachapa tawe ni ndarikana kwa nyunya kahura ni ndireka interview kundu guku mundu angigeria ati ni kugera njira ngakianga kengwire kuruta guku na njike ino ndi waika riu ri ni ri ngithie ndarikia attachment ya meri 6 ri gwitu ni Kiambu kuria njiaritwo ti Murang'a. It is not Murang'a. Gwitu ni Kiambu. Gwi Kiambu ri ngithie ngithoma ngithie Murang'a ngiona attachment radio Maria yari ku na ku wene twatunganire nawe ni uri mera haya ndathi ku meri 6 ri ndarikia ringirwo atirigirwo riu kuringana ura kuhana guku no arikia attachment yaku no tukuhe mweke ungienda nayo gikienda ora riu hawa na option igiri wende kana ucoke gicagi ni ukurikana ura mundu aconagwo nini ugaconwo nini ugaconwo na option igiri either ucoke gicagi uthio ugaconwo nini kana witikire guikara guku no rikana kwina andu maiga atiriri uima gicagi ni athie gutie kundu aguthie gutie kundu angithie you know andu acio tondirikana kwina andu mari no muthu no ngure ni ng'ania maririo guo ndikana hena muthuri wa itũra wanjiria atiriri tia gutinda ũgĩthi guthomera ũtangathio na ng'ania athomeire rĩ arĩ o haha ambe mwaririe kamwiro twĩtũganĩre muthuri ũcio ndenda gũkwĩra Ngai iria okire na kũrĩa wanjira ndigathi guthoma rĩ na no ndimũjanjagi kũringana nake rĩ mwĩre ti kuga guoya uti gondu ndenda gũkwĩra atiriri Ngai iria hingũrire mĩrango na Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai abangire kũhingũrĩra marango no agakũhingũrĩra rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũmaga thiĩ mũno rĩ ndathia ni tondu andu acio meigite ati no ngacoka ki ngimenya nguikara Murang'a ndenda gukwira kuo ngwire kuo ni magakugira eri riu ri ni ri volunteer decide ku volunteer anakari mugeni witu ni akinyo mwaririe volunteer oka ngumenyaga inu ikura ndo mathatiga gona thutha ndagetigwo eri ina nikio katherete na interview ni yaku ni muhiki wega di haya atire gogona rere titi wa githene na interview yakwa ya maguru iguru kaka interview rioka yes mambo kwa mundu kagatirite ke nguo no guo mwiki mundu takinyira we kwa guo atirire Kenya begwire interview no tura interview Karanja na ithu twe guku ana kore ati ndoke gututhogotha oni turaria ciuria ya gutoria ciuria hau jikire ndo kiga mamenye Ngai Edi atiriri tadina tuko ya rugendo ruyo tukwenda kumuria atiriri wambere twamba kumuria nendete ku discuss muno maundu megie kuonana kimwiri ho wa YouTube channel yake uhoro wa kuihotha na ati ndamurano we ni waragweta guo
Riu ametago. Ngende mono kuthie. Tũgĩcoka tũkatirĩrĩ okay fine rĩu haha niĩ ndekere mono kwa ndeke ya ndĩmũtigĩre hau mũrĩ erĩ tũcoka ndĩrenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ kana hihi nĩ arĩ athomera ũhoro wa media kana rũgano rũrũ wothe wa YouTube channel tondũ nĩ atwĩra rũgano rwake na atwĩra atĩ YouTube channel yake ndĩninĩte mwaka nena subscribers 152. Wow. Yes ndamũria atĩrĩrĩ okay fine nĩ gũthomera wathomera ũhoro wa media na hau nĩho watũrehe ũhoro wa nginya Radio Maria nĩgetha Riu ndĩrenda gũtarĩria atĩrĩrĩ ndarĩkia attachment Radio Maria rĩ nĩguo ndaikara 6 months ngĩhe opportunity ngĩrwo atĩrĩrĩ ngĩrwo either ũcoke gĩcagi kana tũkũhe opportunity ya volunteer niĩ rĩ tondũ ndiendaga gũcoka gĩcagi rĩ ngiuga nĩke ni volunteer handũ hanjoke gĩcagi ngĩikara Radio Maria tutiarĩhagwo oro na thumuni tondũ twaruta by the way twarĩ na gĩkĩ nĩ thamburia Radio Maria haya niĩ rĩ ngĩikara mwaka wa mbere kũu itekũrĩhwo ciringi ona kĩ mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ mwaka wa gatatũ mwaka wa kana mwaka wa gatano na wa gatandatũ na wa mũgwanja I volunteered 7 good years without a pay. Wow. Ngenda gũtuĩka mũtangathi nigetha riu tuna ndumo tunago TV-inĩ kana magatuona kũrĩa kũngĩ makaiga nda volunteer mĩaka ĩyo mũgwanja na hĩndĩ ĩyo nĩguo tuona niĩ nau kuu nĩkuo twamenyire tũcũndĩtwo rĩidi gaka kĩarĩ gĩceke Ngai ndambe mwana nĩngĩreka interview mũroka kũ discuss ara nĩ ndereba Ngai hera rĩ bora irĩtwo rĩ Charles Kiko rĩtagwo mahĩndĩ momũĩ I think nĩwe warĩ mahĩndĩ moguo nĩwe waindĩirwo nĩwe kĩng'ori onete ndagĩtarĩ cũno nĩ roya angwĩta batiĩ gũkorwo akĩoya tũrarĩria ũhoro wa Karanja handũ haha mahĩndĩ mamo maingĩrĩra kũ tũrarĩria ũhoro waku rĩu rĩ ũguo nĩguo kwahanaga by the way yes that's how rĩu he ũndũ wa makia uga atĩ werutĩire mĩaka mũgwanja na harĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka mũtangathi ta Wanjiru wa Waya na hiti o hau ta mwarĩrie hena mũndũ ngwenda kwĩra gũtuĩka mũtangathi nĩwe ũyũ nĩ mũtangathi already ũyũ no mũtangathi already haya niĩ rĩ ũndũ ũmwe ndĩkĩte kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ningĩ tũngana mũndũ enda gwĩka journalism rĩ ingĩamba ndĩmwĩre atĩrĩrĩ one just confirm from God atĩ ũũ nĩguo agwĩtĩire wĩke tondũ thĩinĩ wa industry ya media tarĩu ngũrie rĩ andũ arĩa waiguaga magĩtangatha inoro rĩ no wĩiguaga ona rĩu nĩ ndĩreka interview mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja koguo ndũkwenda kũrio ciũria kĩanjũria so ndiga atĩrĩrĩ aenda njugĩte mwene mahurũkire nĩgetha ndĩke topic yarĩ ndiga atĩrĩrĩ mũrata we ĩno nĩ mũrata wa Karanja ndiga atĩrĩrĩ ingĩtara mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa industry ĩno ya media rĩ first confirm kana nĩ calling. Number 2, ino ni industry ya mũndũ ageragio process. Ukarifaino ukarigwo nĩ kĩwetagĩra but finally Ngai nĩoka gũkumĩrĩria handũ nĩakumagĩria handũ koguo aĩkonio ka thĩinĩ wa media tondũ ndingĩ mũno igua makĩndenda gwĩka Jona etagwo Jona ndita Jona ũrĩguo Jona ũrĩa Amerika andũ arĩa matuonaga thaa ici mũndũ no eciria atĩ handũ ha volunteer mĩaka mũgwanja ũtekũrĩhwo handũ andũ marakuona thaa ici ũguo hana but matiũĩ behind the scenes harĩa ũkinyĩte na maũndũ marĩa mothe ongereire ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ aĩkorwo nĩ Ngai wagwĩtire Ngai no agakũhingĩria kĩrĩa kwĩrĩire na no agagũtemera njĩra ihinda rĩake rĩakinya but angĩkorwo nĩ mũhawa wa kwenda kũmenyekana gũkũ gũtiũkaga oro ũguo gũkũ nĩ Ngai ũhingũragĩra andũ mĩrango gũkũ ti ũhũthũ mũno ũkaga arabu rĩ ndingĩconoka njuge atĩrĩrĩ na ndingĩconoka ngiuga ndigwo thĩinĩ wa kamera rĩ andũ arĩa ndakũrire magĩtangatha thĩinĩ wa station aingĩ marĩ o kuo nĩ position ĩrĩkũ ĩngĩ gũkirĩtwo nĩgetha woneke by the way where ogo nĩ tacio tarũ thaici rĩ tarũ show ciothe wona nĩ cihũrĩte ũrĩa mokaga rĩ mokaga kuma thaa ici nginya thaa ici ũrĩa ũngĩ kuma thaa ici nginya thaa ici na ndĩkĩtwo gũtangĩhingũrwo station ĩngĩ na Ngai ndai na ihenya rĩa kuoya andũ na ihenya rĩa kuoya ũngĩ no ũndũ ũmwe tũkũmarĩkia tũmere atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe tũkũrigiria tuge atĩrĩrĩ tũngĩra mũndũ tũmwe nĩ karĩnja atĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũkĩrĩte thĩinĩ wa media industry rĩ aĩkorwo nĩ Ngai agwĩtĩte no agũkirĩtagĩra opportunity yake he creates that so you just need to know that wow rĩu rĩ how wa survive gate nĩ atũgeithirie no ũcio yao nĩ ndereba arageithia agithĩnie karo ũreko interview ĩtio ũreko interview wehorera una dreads yake
Tiri survive gatia. One thing ndumwe ndikite ni atiriri ni ndio ndari radio Maria to be sincere meke mugwanja yani meritu muno thiini wa uturo wakwa tondu wa mbere gwitu wacoka gicagi I'm the last born thiini wa family ya andu atano na gwitu no ni hotete kuthi secondary day iki atiriri rugama Kwanyiru mari yake iko niwe wategemera no ai undu uyu ni anene in fact advantage ya korwo last born ni riri ni ndika no hinde tondu gwitu hindi nginye mwe toga gya kuria ri hena gatheri gatigagio kau de ka mwana nikio gaida ngikuhe bebe na kuraiye kana mundu ni akinya au riu ri hindi twi radio Maria sometimes ri ndenda ukura mundu utari na hindi ni ndie na vision ndira mwathani ure odona gya kuria ri ndikanaga ndariaga sapa thaa 10 nigetha onyithanie cicie na hindi mokwaga ukwaga no muthenya umwe wa mithenya umwe ni kindu kimwe ndathuire muno ni gucoka gicagi ati njoke no ona mathiri mariga gwatiriri ura volunteer ate ni gutangatha uratangatha how can you volunteer ataru go ndu makuone TV ni ati maigi ati ndurihagwo it was so hard ni ndikana nginya iri mwe ni ndikana ndariraga tungira mwathani aikone hindi ni ndariraga riu ndiriraga ngai ni okire kana ri we muthuri yora ngai goka icio kira we muthuri ni ugutwahithia ri nini ndikana hindi maica macio ni maritu tondu amenya ati nduri nyumba no nginya uririha no ni twacokio tukinyitana na andu na arata kwa mari twanyite na mundu etagwo Robert Wagakure na mundu ngetagwo Josiah na nyumba twari hangi na 200 so ri mundu tugakiga na mbeca cigana mbeca icio ri nikonaga nikonaga Josiah ni nionaga by the way no wathia kwa gathia goka na mucere nuko ni kirinyaga ngwenda kuria ni mwari ni ndamenya hau hena mundu agagagirwa agoka na mucere mokota kuria but angikorwo hena ihinda riritu ndanagira thiini wa uturo ni miaka yo mugwanja ndenda kwira mundu atiriri ngai angigutua ra gutua ri ni amba gukuhariria there is a process ugokogeri na process iyo urikorwo ya testing ugatest uguo nigetha woneke ringi akuhingurira murano itondo ni akuhingurire by the way yes riu ri ba maitu takaribisha tutu ni twambiriria takaribisha ageni umera nawe ni mureka zo tondu mundu ni arataga gutu uyu nduramuigua kahari thera tugeithie kale kweka ya mugaka ndiraigua ugwitagwo golden palm keno Sorry. Akauma MC ino muri family muri family Murori oro waku ndizitagwo Wanjiru wa Waya tukiri haha na mama wa murio kana wa ndamura niguo akimita na maitu mundu gwitwo Joy wa Macharia ni hindi nie ndagiuka iri ndaciarirwo riu ni twenderetini akiriguo riu ri ubangite ti uhoro wa channel yaku ya YouTube one thing about this channel channel eno ni ndikite kumenya kwina andu moka kuruta stress guku tabio marerie kamwira nigwenda kumwira we have packages of dose ya kuma haha nginya uguo tori umenya ndu ngimu ni kwagina stress iyo ni GMU iroka Kenya uguo mawira misarano wake ni yatinirio yothe number 3 bururi wikarite uguo kihiko-ini kuikarite ndramenya kana wiku kana nduri kuo by the way do you know that is true wira-ini ndramenya kana wi mwandike kana nduri mwandike kindu kiramenya wina kio no ciara Kaya kihiko gari ya mwaka muno ikandirandirira tita wikuo era burige ndiamenya kana ndi muhikanu kana ndi muhikanu kana athugira tu no matire sure even them guria atiriri mundagira thigainga tondu uyu ni muthuri wake ndukire akiria atiriri we urona mutumia aku Facebook no kuira araida uguo ahuragirwo rwiri arume aria angi hau ndi ona tawe na mutumia no aria tangiinuka guothe agadecide kuinuka gwaku tondu no agiciarirwo no ndugikara woi ni haria mundu ainukaga wainuka aria akaiga ngai ni inuka kuikana mwena umwe tabanga wewe mwaganu ngai kaeru woka Beda ndio aruhere baada thiku ici andu marenda kwirwo ma haria tukinyete andu ni maheo horo wa ma is good tukumera uhoro wa ma we uhoro wa ma ni kumera ate matigaikara mwena umwe tabanga sasa taru ni ndi wa mwena umwe no ni urera andu aria ngi tainokia ititigweka ringira itaia uroka gututhukiria tuba serious utaroka
Okay, your future well. So ni ino tubangite thini wa channel ino ri tugudiga ri channel ino ri tuthomithagia maundu maria andu aria angi matathomithagia. Number 2 guku gutirio hinga. Number 3 tutijajagi mundu. When you come with your story we listen to it. Twamithikiriria ithu tutikujajagi tondu ithu tithwe ngai. Ithu tutingigire atu ni cia ngai. Number 2 ithu tuguthikagiria uria hana. Tugacoka tukamiki mutoro waku tuike easy and easy and easy. Ukainuka wisa uragera we need twendaga real stories. Nukwenda ndugiona mundu uraheana story nginya ukona story titayama. Ithu twendaga story yama. Ugoka kwa tondu tari mundu agikwira ni athite kwa ngoma na agacoka ngoma no akurekereria. So ugu niguo twendaga real stories. No taru thais tugaguthikiriria tukara story uguo taru maundu macio twaragia horo uguo mandamurano. That's a real thing that is happening in marriages. Tukaria maundu macio ubatie gwika atia tugagutariria mutaratara mubatie gwika mutumia ahutagio hana aikurukagio agathio uguo agatwarithio bro iyo ni riku morokora njurite nyathi atiriri ni kuri mutaratara yathi nake ndithikiri ni kuri mutaratara wiki ndagitari wakwira na kimwiri ukona ikara abagia kugweta horo wigi hormone kuga ni kuri hormone itago estrogen progesterone ciothe cikagwetwo guo gacoko gata by the way inyathi ni ataragirie mutaratara. Okay wekaga mundu kugweta inyathi gwenda guria tiriri ayo the one host thino wa channel to do this kira tureka ni tukire hani getha to celebrate birthday yaku birthday yako ni ya kumenya karugendo gaku ri gakoretwo kahana atia ayo the one host ri hari mundu ungienda gu celebrate muthenya wa rucio ita birthday yaku ati hari mundu wakohirwa no kiuga wa ucio no nyone ni umite handu hanene mundu makiria yo guo ri ni afatie gu celebrate hari mundu ungirwo stories ucio the one ucio ma no de mu celebrate waheani rugano kana othe moka muhana ine ni aganda uria moka guku ni special he mundu waheani rugano kigwa wao no ni agerire maigi kana ni ateithagia kana ni rugano ria ndanathikiriria rukahutia na njira nene muno ri ni rugano ndakora gukututiendaga stories cia stress ni mutumia wahurire thimu ahurira thimu ri akijene kwenda uka kuheana rugano rwake tondu ni mutungatiri na ni ahikitio mutungatiri akijene kwenda guka kuheana rugano rwake agioka agituhe rugano uria muthuri wake amutikagira advantage uria muthuri ucio akomana iritu wa wira ni mutungatiri no muthuri urakomana iritu wa wira ni mutungatiri but this woman ari mutumia wa miaka ya maitu we mutumia agioka akiiturura ni sometimes ndathikiri rugano uguo in fact ginya andu maigane toro ndari because mutumia ucio ri ndugikimwe cia ndamura tondu ona ti wari kare yaku ni ramuhena nicio ciramo affect mwene nicio ciramo affect uguo ni mutumia age ya miaka 60 something so agioka akiheana rugano rwake akiiturura na ni ndithitio ni roho wa Ngai tondu we tuthia nake mahinda me mothe ri ngimwe opportunity ya kuiturura ginya hau uguo akinyite but the shock of the day yari twarikia gwika rugano I think twekagira rugano haria uguo twatigania nake kindu thaa 10 ngimuoya ngimutwara hara stage keno ndamutwara ri thaa 10 ri gikinya thaa 2 ni ndahurirwo thimu ngiro ni akua ate ndo waita uria tuthiwete ita tondu tunye mai that's tukinywa mai matutienda maundu maratwa urathire imagine within few hours mutumia ucio agipasa werwo niki gwatwikire inukire mucie inuka agagi collapse thutha wa kuiturura na muthuri ucio matiatũrainie nake no Ngai ndeithirie ngimhe opportunity ngimuria atiri muthuri ucio ngimwira atia akira muthuri wake akimwira ciana ciaku ngimwira atia so ucio mutumia ni agereire mau riu ri ni wekirire rugano ru of course yes it was a tribute tukimekira tribute na andu makiona rugano rwake na tondu guo niguo abicite ri guti undu wahanikire no ko agwire agwa riu agitangikirwo ri akapasa kuringika tu na akakua na akua after kuheana rugano rwake kwiturura na ndikana aigire ni ndarekera andu othe ngimarekera riu ucio ngwiciria athire heaven riu after kiundu ta kiu ri we ni urona to
no wabatarire ringi ga therapy kana wa mbere ni wari tuhirwo ni ndu wa horo ucio ni muritu muno tondu kan imagine mundu mwatinda nake mwatinda mukiaria nake we mutumia wari mwega na tukaritu maundu agatwira maundu ma uturo uguo matinda uguo undu ucio ni wani affect psychologically ukini affect mugitinda tena mundu akuhe rugano rwake uguo inde counseling ndekirwo ni kwa kahari uyu wow okay riu ri ewe ona ni twakimakania kihurukio horo hari mundu wa kuhururu akwerwa no kono ni maheni ni andingi muno ng'ano ingi muno cikagwo YouTube maita maingi ni nyona tari maheni hari mundu wa kuhurira we ngarega gwika tau ni njikite ni recordete mundu rugano uko ukamurecord rugano agakuhe ukaigwa rugano ni maheni tukirana atirira ai tutikuruya ni maheni matheri toru kwina undu tufati kumenya ni atiriri andu ingi muno matikaga advantage to ni monaga ati andu moka thini wa media ni marateithika ko mundu athia agathondeka kirugano akaiga ni ndera kumwira atiriri muthuri wakwa ri ndiramukorire magikoma na mutumia ungi uriri-ini agoka kaheana rugano rwake arikiria gacoka kaiga atiriri ni no nyende mundeithiririe njige wira. So people are taking advantage of these good people aya ngai atohete mugateka advantage. So sometimes ni wega guthuthuria rugano rwa mundu ukamenya ka runi rwa mai kana ti rwa ma. So ni utunganaga na andu tacio na turi hau ng'ano-ini ri hari rugano rwega ruga kuikia ugwati-ini kajiki gwatini most of the time ni njuraga muno ni wepukanaga ni tondu riri menye hindi twathomaga horo wingi media rurimi ni waroga maundu ukona hena ng'ano ngika ciguikie mageri-ini number 2 no uthikirie content ya mundu ndaroka kwa attack andu aria angi rugano ru tirwa mwana rugano ru tirwa ki ugacoka kona hizo ni avoidaga wow riu ri kiuria kiria gukuria na kigemania na channel yaku ni kia mwisho ri hari mundu uri wateithia na channel ino yaku agacoka gakwiricuko thini wa channel ino ri kwina andu angi ndumwe gukwira wa challenge ya channel mekaga uguo we uthio getha guest kana ringi ona magagwetha magwetha ri kwina daimono ikoragwo nja ikoragwo ikimwirorera akero hihi nikikira tumuthi kwa Ngugi wa Karanja mundu ucio ni arakumisuse mundu ucio ni aragutikira advantage aka insight we ona handu ha kumutwarira views ucio theri kaba wikire thini wa channel yaku ituike ya gukora you know there are people who are insiders makona kuja so agathia ka insight ona hena ndikumudisclose akihurira thimu asa ndikumudisclose mwene tiegue akihurira thimu akenja ndenda ukwira atiriri we no video ciakwa wikagira on na guti kindu uheaga and to be sincere mundu ucio umwete agioka kumenyekana amenyekanite ni tondu wako ni wira umurutiire uguo marikia but arikia ri agakora ungrateful they are many na gutiri undu ungi na undu umwe ngwenda kumwira uhoro wigie guteithia tondu you know nginya kumehera twambiririe channel ino ri ni twakire more than 9 people wow nyumba na nyumba we ngitugwaka ni next week twakire mundu na ndio no by the way no ngai ni gutuhe mundu na twina mbeca cia gwika uguo ithu tutihoyaga online ni andu matuteithagia tugateithia andu ndenda ukwira atiriri andu tunganaga nao andu ria teithagia most of the time rimwe makoro me ungrateful tondu mundu naga ringi tara deserve guteithio so riwe uteithagia ugateithia ngai wateithio ugateithia ngai umangi ugatigana namo wow apart from the YouTube channel kamira Wanjiru aguritigire ketho ndiramenya hena kira mwa baba areka uguo nimenya hena kaundu akienda aikara uguo gikaga uguo hena wira ungi rutaga tiga wa YouTube channel haya ni rutaga wira wa gutangatha ndutaga wira wa gutangatha tafari etagwo kwibanga kuria gwa Kameme TV yuka muthenya wa Sunday kumagia thainya cio tuku nginyagia thaa 6 yo etagwo kwibanga nini ndutaga mawira ma MC wira ma MC mohiki-ini mothoni-ini ni thia na mapie makwa na ngatuika MC na ngarikiria wira ucio ngindutaga riu ni wira wa YouTube is a job like another gwikira content oro muthenya ugira channel itu ri tukigira content oro muthenya mafans yaku ni marenda kindu kieru na ndakwira andu ingi muno channel eno moka kuruta ma stress so you have to give them content but udumwe tukenagio wigi channel udumwe wa bata muno thini wa channel gukira channel ingi wona thini wa Kenya ri we are different
ithuĩ tuoyaga mũndũ from gĩcagi ũtoĩkaine ũtararĩ na rĩtwa thĩinĩ wa media wamuthikiriu ukaigue na content ukambia kumo package cuu no wone nitweka nje wa Macharia wiki ino newe ingi number 2 tutire gikoro tungigwika wone ni ukwenda guthi kuhingura channel yaku ri we show you the way wathi ukahingura ugathie murari wako turengure tungigutari horo igie Promito Sacco aria makoretwo magigwakira nyumba umuthi imwe kwa imwe ndagutwara thiini wa itura ria Kahawa West kuria marakorwo magiaka ino ni nyumba Promito marutite kuma thi nginya karugameno ni nyumba ya gorofa igiri iria marakorwo magiakira mune nigetha imegwa gukombora aingire gwake ndiamenya kana hiwi hau uguo na wina kieya na no wende gukorwo ugiakirwo woka gwa Promito wiro citura uhuthie na njira nene muno na njira ya gugwakira we uturihage oro kahora guku ndugamite toguo urakorwo kiona ni nyumba irathie na mbere ni kurikira arikira mwene arokire gwa Promito oka gwa Promito aramere na kieya aramera nyumba iria endaga maramwakira nyumba thutha wa kahinda gatari kunene owe kuma nyumba-ini ya gukombora aingire gwake na nikio turakura hi wewe na kieya hingo ciothe ngwiraga atiriri gutire kindu rarus giki ni kia mwene nyumba yake toke-ini kia mwene kugo giti kindu rarus etekera kwa ni na Promito kutukira 0729 506 magwakire mucii uthie gwaku utigage gukombora Wanjiru ndagitari ciuria cia kwa Daisy kia mbere ni uri mundu ni ndi mundu yani agucoketie kwa mwayo niki aigo kenda kuria kiure kira ngumenyaga no kiu no nginya nikio urie urie ria gathatu eho ni affectagwo ni maundu maria ukoragwo kiaririria ma ndamurano ni mwako mukeriria taru he tata wiho tata wa murio ona kwina andu moigaga ni tamuranaga ndio kiwi ni gwaga kaigua kiuria atire mutamuranaga one thing undu mwenda gukira practice one thing undu tubati kumenya ni atiriri ithuĩ twĩ thĩinĩ wa industry ino nigetha tuthomithie andu ingi muno tau no takuria atiriri tondu ni nyonaga githie na kaina tungirire uyu tondu haha ni athia akaina mugithi do you think acuinagira mafansi mau make ni ari relationship nayo nike njokie kiuria gĩaku gotige giki ni ndacokia agiria atiriri mafansi acio thia kwinira revi ni unyuaga ndimwire eni nake ndimuria atiriri nawe tata wa murio ri hera ngurari mundu uri ndatindaga na mafansi mau ni guthiathiaga akaina na nyina revi na tuthiario ro wa nyamu ino muragweta ya kwihotha tata uyu ri one thing tata wa murio ri wali ni ndu wa beti ni ndu wa beti by the way mwikari hande ndu wa beti beti arata kure boka haha uguo katomoreri kiuria wa mbere ri atiriri nina tata wa murio ri we are good friends na nikingwire atiriri tikuga ati ingiona kanya ndingika uguo ya wanyita tia wita ringi but no nduruona thikiriria but umene atiriri hena kindu kimwe gitagwo itio cia wira number 2 no igwa ni ndi mundurume na ni nyendete ahiki tondu ndi na muhiki gwakwa ni ndiri ngi aruheni so number 2 ri tata ari ni mwega warora ni mundu murathime so but ni tondu wa dignity ya wira turutaga nake ri can you imagine ati turathie tugeka mwena uri ungi tugacoka tugeka show iyo veil ona heno iyo veil ingikorwo iho ni nditu muno no mbere na njoketie wega biu ri we wiciragia atia wa maitu mwendaga kuorote we wiciragia atia ta mwiroreri njuga atiriri no na the moment murarutithania wira na mundu mucoke mutamurane simple edi we watubore ngai nugura muragweta edi ithuĩ tũrĩa ngai ithuĩ tũtirĩ hinga ni ukoretwo kuma wambiriria kurehe nginya tabarĩra ĩno ya gwĩbanga ni ukoretwo maundu maria mwaragĩrĩria ri ithuĩ twĩteroreri ri ni tuiguaga magĩtũthomithia kaundu ringi ugekora ni wa practice gwaku ri mutumia ngeikarĩra gĩtĩ horia kamera ĩyo karitũithĩte wa maitũ tarĩu thiĩ gwakwa ri no ngemi
Wakwa ngemi gwake ri. Gwakwa kuhana atia. Go practice ro igwa nginya show arakirikio. Utuko keki ri. Iriagwo ri. Eka njitire ya ni ndigeta ndu ta ya ringi. Yuna ndesa ri ndari wi. Edi kwiri ono ari ri to icio. Ndete muno. Eiba kura tutikubitite. Nĩnjugarĩria harĩa ngakuonera nĩ ũkanjũria nĩ tũraigua nĩ tũrathoma gwaku na kũringana gwakwa nĩ kwega kũringana tabarĩra ĩyo gwaku rĩ mũtumia angĩikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ no uge nĩ ũra practice na maũndũ mau na njĩra wa mbere rĩ nĩkĩ nyamũ nĩũgĩte wega biũ nĩ gũtamũra biũ tondũ mbenye na atĩrĩrĩ ũguo ũraiga nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ o toguo tũraiga nĩ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ mega rĩu kĩhiko gagĩtũragio nĩ kĩ tiga Ngai nĩ aheo position yake thĩinĩ wa kĩhiko tũcoke rĩu tũke rĩu hakwa niĩ mwene na mũthuri wakwa na mũndũ ũngĩ mũriganĩtie nake so gwakwa mũciĩ rĩ nĩ kwega wĩra tũrutĩte biũ maciaro Edi we have blessing we have clear blessing na tũtiethie mũno niĩ rĩu nĩ ndaigua rĩu Eni athe mũtiethie mũno Edi wa maitũ tondũ nĩ ndakĩũria kĩũria kĩu na niĩ hakwa nĩ ndakiuga ni gwakwa nĩ kwega rĩ gwaku nakuo we gwaku nĩ kwega we ta tũteithie tokia kĩũria we wa Belinda tũcokerie kĩũria atana ngũhinganya mũno mũroria host kĩ gwaku gũikara host ndarenda ciũria ciũria ciakwa nĩ ciathira no nĩ angĩanjoke cokia kĩũria wakwa no thũmbe na uho good nyuĩ mũrĩ othe hamwe thutha wakwa nĩ rĩu ndĩramonia makinya gwakinya nĩ hau ha atĩ mũrambĩta andũ ndamũrano iga nĩ kwĩhotha kaba kwĩhotha nĩguo mũrĩ mwathiĩ handũ show-inĩ mwakora host nĩ aramirwo nĩ wĩra wake tondũ njokire ĩndĩ we atĩrĩrĩ nĩ kũremwo nĩ kũria ciũria imwe no nyũkwa harĩ oragia nĩrĩ igwe kwanja aroria wega aroria keki rĩ nĩrengekaga rĩ na kuge gwake no ngemi gwake no ngemi na ndũhiũ nĩ urulation ciũria ciakwa nĩ ciathira ndaigua ndaiganĩra atĩrĩrĩ mbe tũcoke ũhoro wĩgiĩ kũrutithania wĩra kũrĩa gwa Kameme ũkorwo wĩ content creator na mauga wĩ ũhoro wa MC macio mothe ũbalance gati one thing about co-balance nĩ rĩrĩ na wĩ mũthuri wa mũndũ ndĩ mũthuri wa mũndũ mawĩra ma gwa Kameme rĩthiaga show ĩmwe ya one show yũkaga Sunday kũu we already ngĩkĩnjohana nĩ ũtukũ by the way ona korwo ndirĩ kũu ngĩkoragwo oro gwakwa MC rĩ nĩ Saturday most of the time tũthiaga mawĩra Saturday nĩguo kwĩna ũhiki na kwĩna ũthoni haya YouTube rĩ nĩ hingo ciothe ũngĩũka gwakwa thaa 2 ndũngĩnjaga kuma Monday to Friday kũu mũthuri nĩ gwĩbanga kuma Monday to Friday thaa 2 ũngĩũka gwakwa nĩ ũkũngora kũu ũinũkaga tene na gũtikĩrĩ kĩu ta mũthuri ikĩrĩte ainũkĩte tene gũtirĩ ũngĩciragia no nyamũ icio mũragwetaga na Wanjiru gũtirĩ ũndũ ũngĩ thaa 2 ona sometimes ngĩinũka mbere ya mũtumia wakwa aya ũkamũria rĩu nĩ wacerũka mbe ũkĩthambe tũcire rĩu ndiora njinũkaga mbere akangora mũciĩ wĩharĩirie akangora ũhoro kĩũri nĩ atĩrĩrĩ nũ thũire inyuĩ nũ thũire inyuĩ mwĩ haha ona andũ matinda makiuga atĩrĩrĩ we Joy atĩ we nĩ wendete ndamũrano we nĩ ũthũire nũ ũcio ũthũire swali ni J number 2 rũrega nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo calling yaku nĩ ya kũhunjia rĩ we preach we hunjia tũtirakũigania we tondũ inyuĩ mwĩtĩtwo mũgithi-inĩ inai mũgithi biũ inai na mũine na mũine nĩna nĩ tondũ njĩtĩtwo ũhoro wa gũthomithia ũhoro wĩgiĩ ndamũrano nĩkĩ kĩngĩ ũngĩthikĩria hunjia wathiĩ kũmũhunjia mũkoraga na Bible na ũkamũkora na kara na ũkamũkora akĩhunjia nĩna nĩ njĩtĩtwo ũhoro wĩgiĩ ndamũrano niĩ nĩ ngĩikara estrogen rĩ ithiaga atĩa how na no ũkore Google mũndũrũme abatie kũ have sex maita maigana per week how to reach orgasm na he ũndũ ndagĩtarĩ etaga kanyamũ keho agĩtaga kirito eni ithuĩ rĩguo tũtaragĩria we speak twaragia ũhoro wa ma we speak the truth kama to speak it ũhoro ũcio wa the truth kwĩ ndĩ wainaga what happened one nĩ ũyũ nĩ mũini
Aya ndiũĩ. Na no nyende turimo gwake tuige na mwere. Niĩ rĩ nĩngũririkana it was back 2000 and was it in 12? Yes. Ndarutĩte rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo Hasũra na ndĩ na album igĩrĩ ngicoka o ngĩinaga nĩ by the way na nĩndungaga nyĩmbo ngicoka rĩu ngĩamba ngĩtiga tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndabataraga mbeca na rĩu ndionaga mbeca hĩndĩ ĩyo na rwĩmbo rũrĩa Hasũra rĩ ndĩna nĩ ũndũ wa mbeca ndĩna nĩ ũndũ wa mbeca rĩu tondũ ndirakĩona mbeca rĩ na Njangũ rĩu wenda kuga wĩini ndũrĩ mbia rĩu rĩ wĩini rĩ kwanja ini angũspero Ngai abateithagie uthiaga kanitha-inĩ ũkaina ũkahũrĩrwo rũhĩ ũgaikara thĩ ũgaikara thĩ na wendo renda ũguo na niĩ ndirenda ũguo na ndũrĩkina cia ndaci na ndĩrĩkina cia ndaci so but one thing ingiuga nĩ atĩrĩrĩ aini nĩ andũ a bata mũno you two of you tondũ mũhota gũcanjamũra ngoro cia andũ na ngoro cigakena rĩu ningĩ ndiagĩũkire mũthenya andũ maiga ndĩ mũndũ mwaganu ndũrĩ mwaganu nĩ ũrakenia ndũigua nĩ fan wakwa nĩ fan waku nĩ aramenya nginya tũnyamũ tu atĩ atindaga aratuo so agi-practice no ndĩmũcokeri ngatho tondũ kuma ndamũmenya rĩ niĩ ndiakwĩra gwakwa kuma rĩu ndĩciria ti thako kuma ndamũmenya gwakwa nĩ kwega biũ kũnyorokete kũrathiĩ atĩa ta tũtari na nĩ magũtirĩ mũndũ ũthũire ũhoro ũcio gũtirĩ ningĩ nĩ mathaa makĩringana ũguo gũkorwo rĩngĩ wĩ mũgithi no harĩa mũgatũngana ona ndauma mũgithi ũcio kũrĩa gwa Kameme thaa 8 rĩ o harĩa ũrĩikora mathaa mau ma keki nĩmo itarĩ ndenda kwaga Ngai ngĩmiciumana mũciĩ anga niĩ ũhoro wa ndaci nĩ nũmie ũhoro wa ndaci maikio na tũngĩũkire tũhagĩke nyũkwa harĩa tondũ niĩ anga nĩ ndĩrona rĩu nĩ mũkũnde where host ndukire host ndambia kũmũthikĩrĩria nĩndatuĩka ende atĩ nĩ mathaa marĩkũ mathaa ma keki marĩkũ makoe marĩkũ tarĩ kwĩre we nĩ ndiakwa atĩrĩrĩ keki ti hĩndĩ tangĩrengwo bata rĩu tũranagwo ningĩ mũndũ e wĩra ũrĩa ũngĩ gũkũ no ũmorauga muonana no nginya harĩa mũrĩtũnganaga nake hena handũ ũkĩaria ũhoro ũcio wa keki hena andũ ndĩreroragĩra marauga o before magĩkĩte nyamũ ĩyo mambaga kũhoya rĩu we ũngĩkiuga atĩa wĩ ta mũtarani wa ndeto ici nĩngiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩaheo position yake na mũtumia aheo position yake na ngũteithie ngwĩre keki rĩ ũrahoya kĩ keki ndiendaga gũtinda ĩgĩbangĩrwo niĩ ndikwenda ikarathi wendo wambĩrie number 2 ũrahoya kĩ na nĩ ũhetwo ũrahoya kĩ na wĩra kĩo hau ndingĩra ndĩmeragwo nĩ mathumbũra Ngai gũtinda Ngai Ngai nĩakũheire mũndũ e haha ũrahoya kĩ ĩni Ngai nĩaheo mathaa make na muthuri aheo mathaa make na mutumia aheo mathaa make mamangĩrane ũguo no rĩu rĩrĩa mwakinya harĩa atĩ mwambĩria rũthari ũngĩkauga ciũma icio ikũmi nĩ ũndũ wa maruo na mathĩnia ma Yesu ndiendaga disturbance a very cool place so usitake mambo mingi usitake mambo mingi nawe ngwĩciria ngarĩkio ũkoretwo na thĩna njĩra ya mũtharaba-rĩ kana rũthari wa kerĩ ruo-inĩ ngimuga Ngai aheo mathaa make Ngai nĩaheo mathaa make na nĩ understandaga na Ngai endaga ngoro kuko tutiana nakuo na wĩra kwa atĩrĩrĩ wende-rĩ amba wende ũrĩa mwenake hau iga atĩrĩrĩ Ngai endaga ngoro koguo ciĩga ici ingĩ-rĩ ndinengera ũrĩa ene cio nĩ ndarĩkia ici ingĩ-rĩ tamaka nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ the most powerful thing thĩinĩ wa thĩ eheria Ngai na hinya wake na ũnene wake na ũtĩĩku wake ũcio nĩ wa gũtĩĩa above that the next thing powerful thĩinĩ wa thĩ is sex it's not even money ndũgathake we Ngai mbeca ciũkaga na orĩta tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩra-involve ngoro nĩ kĩndũ kĩra-involve mũndũ nĩ kĩndũ kĩra mũndũ ũrathiĩ ũkaima thĩ ũkambagia kũgweta maũndũ matarĩ maiguĩka gũkũ bũrũri ũyũ wa riũa we wanyita ũgathigiraga ũtarĩ nguo
Ni ndo aba ndo bagwe no wetha ngujinoke. We. Utie guthaka. Na nikira gwatiriri. And that's why kwira gwatiriri. Nikikwira gwatiriri nikiona ithu tu advocate gatiriri. You have to remain faithful to your partner. Because whatever you are doing, it is something which is very strong and it can destroy you. Nikitwira mundu atiri handu wonage mutumia aku tari gitumia oro guo ri kana tari kimundu kana muthuri aku tari kimundu oro guo nike tugutare oguo no nigetha riri andu riri mathi mathomete maundu they enjoy ari kuma tuge tabarira ri atumia ingi muno matioi moy afati guthi kuiga hau muthuri enjoy no riu atumia ni mamenyete ati ni hari mwago wi thiini wa yes so we want to that we advocate mutumia ucio waku ritige kumuona oguo ogo ni mutumia ri ufatie gwika atia hindi o thiini wa giko kiu ogo ni muthuri ufatie gwika atia challenges ni menya atiri umenye ciiko cia kuonana kimwiriri ni mathina ati mundu anyitwo ni gathina ndai na wa kwira anyita kana imagine we tondu we mutangathi na we mutangathiri mutumia we gicagi uragio ni kindu gitagwo yeast infection ugita opportunity ya gutaria mutumia ucio na ringi njirera gigukinyira no kumwariria mutumia no age kwa afford guthi kuona ngai na tondu ina ngiri thano cia kuriha ngai no riu amurehera ngai na haha amutaririe thina ucio urabatara kunyua mai no igwe ndatukire ndagitari urabatara kunyua mai na weke maundu maria mangi mothe haya wa mutari mundu ucio no wa muhiri forget about it drama iga we mwaganu ukiwa mundu akiwa we mwaganu already ucio ndarabatara ndagitari ona niwe mwaganu muno murwaru no othia kwi ndagitari no ucio ndareka ati ndarabatara ndagitari so iyo ni opportunity ria tuoete tukagiria guthomithia andu turugira message some of the messages ino matwandikagira makaiga ati and one of them being ariga atiriri kuma twamenyana na inyuiri kihiko giakwa ri nikiambitie kwagira tondu riu ri ona ithuĩ by the way we are extreme tuthomithagia tukera mundu atiriri muthuri ria andu ingi muno ria marakomania mamenyete gukomania na kifo cha mende geria mundu uyu muige o twaro nigetha riri nigetha undu uyu tie gutuika boring nigetha utuike so exciting nigetha muthuri akenerere mucii ndabati kuma nja yake ko bati guikara na mutumia wake we advocate for faithfulness. Haya Karanja kiuria kia mwiso niguthia nithia through YouTube channel na ndei murumiri waku muno. Thank you ni ndei ni hari tareta kumukania riu ri hena nyiri wetu handu guthi gutarana mutaro mari urathi kuheana ri nike tuge ti maurathoni no we mwenyewe ni uraigua ni deep muno na mamu anyu agakoroho kana mathainu ona no ahorera ona kireke horeragia Karanja ona kirimo kikira makirie ni riri ni MC re wakwa ri ni MC yaga na kuhe andu ngano ma story uguo na story imwe ni cia kihiko ni cia maundu maria mangi mothe last week it's 2 weeks ago ndari uhiki twai na fathainiro na mathainiro riu ri twina mathainiro ri na fathainiro ri ure cindi ri kwegitaga andu muhuro uyu wa riwa no ndeto icio kurugaruga na kina kiwana kiu uguo tutitoko ti handu na opportunity makona KMC but riu ri ni mokire ugwika atia na marakora uguo makona kimwana na andu ni moe ndi mama wa murio ni kuhe andu horo ngetua ndiramona haya ni mwari kigogona bathi na tukiri kigogona makiuga ati ona in fact tutiakinukanirie nao haya ugikomagurira sai na mbeca iria wakiriho wow so but ndu mungenagia nao ri they are so understand they are good people ni ndakwira ni mutumia ura Ngai aheire anyumbeire wega aheiro your best friend aheiro my best friend mundu mwega muno thagia na nake na even you na aciari yake ni manjorete wega ta sana wa muci na ni moyo uguo iyo niyo njira yakwa no ni makiroragira kwibanga okay tutarekereirie ri urathi gukinya miaka iria Ngai akuhete yo nditaragwo gikuyu miaka nditaragwo na ni uru muno gutara kuringana na gwikuyu at least au ni ngiuye niki ungiteira muno one undu mingiteira muno thiini wa utoro ri wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho number 2 undu mingiteira ni kuona ati we ni turahota gucenjia miturire ya andu tora kungihoteka ati undu ucio ureka ri ni urahota guteithia mundu kana imagine mundu agikwandikira kwira atiriri kihiko giaku ri ni kirakinyite muthia no maundu maria mucokete kwaria na mori meke uguo number 2 kwina andu ingi marakoretwo mena mirimu mingi muno ya thiri ndokwe tukira opportunity ino ya kwari maundu maya mothe ni mahotete gukinyira atarani tata wa murio na andu aria angi haya number 3
Number 3 ati despite ona tukihota gwika maundu maria maya mothe turahota gwika ri hena miture turacenjia. Can you imagine tugakora mundu tarari na nyumba ni twakire andu nyumba 10 mundu tarari na nyumba na mundu tarari murakenge next week ni tugwakenge next week. Can you imagine ni tuheaga andu irio taru this channel eno ri kwina andu tuheaga irio ro mweri tukamahe irio kwina ciana kwina mwana turathomithia kwina andu turacenjire miture iyo ni achievement ile muno ingikena ati kwetukira muturire wa taru ni njakagira andu na ndiri gwakwa by the way ndaka no ni ni gwaka tuheaga andu irio tukamacenjeria miture makoima thiini wa gikiro kimwe kira kingi. And finally torinyu ni mukothomokio na channel eno ri murona turoya mundu from nowhere yes tugoka tukamuruta na gatwika star that is ucio nundu wa bata muno ndu wa talent itangionire opportunity but now they have opportunity. Wow. Tuda kurikiriria de page ni yaku tha ici na page ni ya Ngugi wa Karanja hena hindi ramurite makuria ciuria ani ne ngubuataga muno na kiuria kiria kirori muno hani kiria uria nyina anywa kuria hau akuria tiriri kana tata wa amuriro no wagicokia hena mundu witagwo Mukami Njue arakuritie mundu angienda guka ku studio ena karugano angiheana ri ekaga atia uramwe nitafute mundu angigutafuta mundu angigutafuta by the way no na Facebook iyo na namba yako ikoragwo hau. Oh, I'm the easiest person ungikinyirwo thiini wa bũrũri witũ wa Kenya. Ona Facebook tukionanaga na andu acio ona ungithie namba yako ya thimu ihe ona YouTube kunyandikira hau ngigukinya na njira makana ingi bata ni ukorwo wina story real. Number 2 gukutukiriraga Indo story cia ukagutumakia haho kiriraga ri but as ni twenda guthikiriria no agiko no nginya orereri you know tutigi ku judge. So we want real stories. Yes. Real stories. Wow. Ugo no iyo no njira imwe ngitukinyana nayo. Hena mundu ta West Ameria akurite umesahau single parents sana siku hizi mix shows soon single no rakimwira ni wiko guo. Nigena muno uri interactaga na mashabiki maku online especially on my opportunity ya kujuria ciuria. Yes. Hena mundu uri bakuria tiriri no ufatare ugifatara sponsors umakinyagira atia sponsors yake maguteithiriria andu akundeithiriria one mundu akundeithiriria ne njenaga kanginyira ona hena akiurio tarajuri kwina andu marajuri kana nyende mundu wa keri twira no ngumenyaga no kingwire no we okinye no guo kahari ona taingienda Ora ugire tata wa muri ati ndangikwira ndu ndungithura ri me I don't fake no ufatare ki mundu wa keri asa aria ma ngoro yako aria ma yake ari horo wa na tondu ri ni araina hinao no na nginya mundu rahenania ambagia kwa position wa mbere ndingienda no nyogete tuthungane mbenyo ri uthi urenda kiria kiuria gia cokio guikaritie guo amba guikaro ate muthuri igwe baraidire okay ara mundu ngiranjuririe atiriri njuri atiriri ati mundu angienda kana na umuhe ona otika kana mbeu ndiumanago Jeni Wanjiru ri Jeni Wanjiru niwe ngwenda kurikiru niwe mecokeria ri tazama kiuria kiria uritie hoguo haya arori atiriri ka wina side hen ndie ndiretha no ndakinya gwetha ri ndigwikwira undu umwe ngwenda gukwira atiriri nitigio hinga tigayo hinga ore wikite ni atiriri kwa muhiano ni ndigate uguo but ndaiga atiriri aiko nenda twaraniri no tungane twaranirie tumenye ni ati urenda tumenye ni ati urenda to no kone ngiona gathina karia wina ko ni kanini urenda mutikime muinuke so ni athira nigetha ngitigwo mitambo-ini na riu ria no ko arenda mundu no uyu uri ecingo uyu kahari uyu aya uyu ecingo uyu tiga kire awita mugeni aria ndi mugeni Ngugi Karanja hena kindu ungienda kwira mashabiki maku tutana hinga wa mbere ri wa mbere ni ngwenda ni gucokeria by the way ithui ni turi partners kwina andu menda gutwika Ngugi wa Karanja MC partners andu acio ri ni to uigwa twakagira nao nyumba it's not my money todo ithui ni kindu kimwe jitigirite muno Joy mwina Wanjiru ri kindu kire kingituma jigwe ni ngwenda kurwara na kindu kira nditigirite muhuro uyu wa riwa it is only one thing ati ni Ngugi wa Karanja no ndumirwo ngiri imwe ya guteithia mutheni ndimirie ngai ungikona uguo ukanjoya mbere ndukana kwene akwa ihinda ria kwirira
no ndugakinya hau ne kim one thing taru igio mbeca yaku we God forbid na ndukarwara ri watumiro mbeca ni tondu wa murimo ciagera kuri Ngugi wa Karanja ndi mbeca icio ndaria murimo ya it's true kindu kiu nikio nditigirite muhuro uyu wa riwa ati kuria mbeca cia mundu utumitwo we na thina that's what we do nakio twahingũrie group itagwo Ngugi wa Karanja MC partners tukamekira hau twatumira mangituma 100 rimwe maiga ni marenda gwakira mundu ri twika mathabu itingicima 10,000 kindu kina 5,000 nicio na mbeca cigana mbeca icio ciothe cika account twahuthira mbeca cigana wow that's what we do haya undu mingenda gucokeria mafansi makwa ngatho ri some of them demo andu aingi muno in fact 99% of my fans I do not know them nigwenda kumacokeria ngatho for the support ira mata supportaga na njira nyingi muno no ngigua ni uguthi na mbere na gutusupport continue supporting us taru ngitugurira kamera tutigiraga kuura aikorwo wi hau no wende gutugurira by the way wiro yo tizi kuma ugokira kiroko ugathie riga tuthia mashinani you have to use wina ni urahuthira maguta ma guthi gwetha story icio ni urahuthira kina you know modu tamasho ni motoko tukigerera so ucio niguo wiro turutaga so support ire ithu tugiaga ni ndidage no opportunity ati ya gutuika supported me personally but we support others no ne jira modu if you love our work and you wish to support us yes give taru ngitugara hu tugurire kamera tungikena ungijikiria kiheo kia birthday ngukikera by the way no torete birthday yangu ni muthenya wa rucio and I'm so grateful to God tondu otugudo igari ngai ni atuhete favor ona inyu inyuothe twi haha uguo no tunyitane uguo twike mitha turi ithuothe twire ngai ni wega tondu tungiru ni tugakinya hau tukinyite it has taken the heart of God for us to be wherever we are so I'm so grateful to God no ni maisine makwa ndatinia keki ya birthday ni gutinia asa kiheo giakwa kia birthday kuri mundu ri kiria nguhe mundu ri I'm looking for a family iria tari na nyumba ndimakire nyumba. Wow, that's the gift area next week. Na ndiramenya andu ari othe marerorera video ni kwena andu maguka muno muungane nao. Tondu riu ri wa mbere ri nie ri I have my own money. Ono goti nyingi muno ri ni cinjigana. Ndi aruta wira gwa kameme YouTube ndiaga kanyamoro kanini kuu uguo na ndiaga tu mundu uguo njika gugutuni so me I do not need money but mbeca cio ingiheo ri ni nguthi kwa kiheo uri ingienda kiheo kiria go gift mundu nyumba na ni njakaga simple ni ndirabatara gwakira mundu ndimukorogere as long as nyumba yake ni kugwiragwa nguthie ngure itingi na ngure mabati na ngure mirango within 2 days twakire mundu nyumba. Wow, that's the gift na ni ukuona next week I will do that. And I'm kwena andu marerorera eni na wamtura namba yaku tukumirora namba yako ikoragwo i hau na tuthikiririe namba yako ikoragwo 0710 281 Tiriri. Etienya. Hena sponsor tada kugio mutasi. Leo ngakahora. Kahora. Mundu fatara ndamia hena ndumaida kwa namba yaku. Ndamia hena mundu wa mirore especially ni ndamia ndira mashabiki maigi muno kuma na Waya-Full na nigi ni maukoro makijoin channel yaku very soon. Kana wewe na shabiki utareweka kaundu ona kana Wanjiru wa Waya. No nyende hena namba yaku kahora ni tondu nigetha ukihena birthday no ri no mage go contribute next time but no do birthday yaku ri maigwe ni manyita itemi ria gwakira mundu ucio tari na nyumba kana maigwe manyita itemi ria gwakira mundu ucio ni cigana marihire nginya ciana ciake sure no nyende uheane namba yako ya thimu ni 0710 281 552. Wow, 0710 281 552. na no wamione Facebook we nathi hau Facebook Ngugi Karanja MC kwibanga ni ukumikora hau uguo. Thank you so much. Thank you so much for coming. We coming ni dawe tomuthi awe ndo ka interview. Thank you for coming. Twakena muno ni ndo waginya mashabiki ma channel ya Ngugi wa Karanja turi na Wanjiru Waya ni akuga handu hake twakena muno na ikone twamutuvia handu it is our first time mutuhere nima ithu tumenyerete dasi na kwinira refi utire twa kiurita giki utibariria ndo soba ithu tutire twa we've never we are very happy no mwatu na tumwita kaingi mugoka ri ni ria muico by the way tutionekana kwa uguo riu turoje tungereketia ndimo gaki atia ni ngarori tagio ni jitagwo Joy wa Macharia na nguinire nyimbo ta mundurume kiasuma hiyo itherero kia muranga na ingi nyingi ndakena muno ni ndo wa channel ino na aria mata subscribe ite kindly do so. Channel yaku ndukimere channel yaku mere we na 156k subscribers and ndamia after this
ndiramehera andu mekunumira andu kimere mere Joy wa Macharia na na twikuria gwitu ri twikare uguo twendanite Andamenya ogo kundinamira bibia zangu no ndirakimenya wina andu ingi muno God bless you na ndu aginya gukora makunyitirire ndio magiturumirire channel nigetha tukinye hau hangi God bless umenya we niwe host Murora riri twacokia ngatho ni gukamba ithui guku thank you jokeria ngatho ti uga thank you niki jokeria ngatho ndamu host yo mothe okay host tondu wa maito ni no nyende gucoka channel ino ringi tondu nderetio yuma njega muno wakeri mundu gwitwo Ngugi wa Karanja ni no nguicire happy birthday na ukuri ukiendagwo ni Ngai andu makwende muno makiria arabu mbeca cicoke cigwitikire mandakwira mangai na hiki sorry Ngai ndi buhoroku mutumia yaku ndakanore muture mukenereire kihiko kiu piu asante sana ni tondu na ni uraturathimo na ithui na maundu maria wikaga ni tagwo Wanjiru wa Waya na YouTube yakwa no Wanjiru wa Waya kila mahali Wanjiru wa Waya subscribe na mutikariganwo ni subscribe guku kwa Ngugi wa Karanja Ndirame Ngugi ndabatie kwaria rege mugeni jitagwo Joy wa Macharia na happy birthday kuma kuri timu yothe ya channel ino yaku God bless you inuka ndukarire ndararia channel ni twathi twani horo